Kwa ihinda rĩrĩ ũhoreru na ũkinderu nĩ icokereirie thibitarĩ-inĩ ya Mama Lucy, no hwaĩ thaa 9 cia ũtukũ kũrarĩ na kĩrĩndĩ kĩnene andũ makĩũrĩra harĩa mũndũ aronaga hehega hakwĩhitha hakuhĩ nake. Nĩ ngucanio ĩraumĩrire gatagatĩ ka atungati a arwaru na andũ atatũ arĩa marekinyĩtie gũcaria ũtungata wa ũrigitani. And when they came in, they wanted to be attended to immediately without further delay. And the nurse who was on duty told them that he wasn't able to do that, that he needed to attend to the other patients before attending to the patient that was brought by the suspects. So what followed was a confrontation between the nurse and those two members of the public. Kuringana na ũmwe wa atungati ya arwaru arĩa maraguraririo, andũ acio atatũ nĩ mararegire kwĩyandĩkithia ta ũrĩa arĩ mũtugo wa arwaru magĩcaria motungata ma gũthondekwo. Mũrwaru ũrĩa maratwarĩte thibitarĩ ararĩ na nguraro ya gũtemwo kĩreru-inĩ. Mageria ma arigitani ma kũhinyĩrĩria andũ acio meyandĩkithie maramaikirie hatĩka-inĩ makĩria. Naambia wananchi, it's very unfair. Umekuja kutibiwa. Wagonjwa wako wengi, kuweka mgonjwa wako awe wa kwanza tayari ameshafanyiwa jambo la dharura. We know we have shortage of nurses, which we have always addressed to His Excellency the Governor. You are creating another shortage. Our colleagues are going to be out for months. You will come complaining that there are no doctors to attend to you, there are no nurses to attend to you. Just because of the crisis that you've created yourselves. Ginyagia rĩu ekwĩrwo erĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na ũmwe wao no arathiĩ na mbere na gũcaranio nake nĩ obithaa a ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.